Peter Njoroge aciarirwo arĩ na wathe wa meciria, no tondu kwiragwo wathe ti kironda, akiambĩrĩria wĩra wa kũiyũragia mbathi cia Manchester mwena wa Thika, ũndũ ũrĩa wagucĩrĩirie mũikarĩri gĩtĩ wa mbathi ici Nicodemus Kathogo na kũria o ndereba kũmũrĩhaga ciringi 20 wona iyũria ngari. Mbeca iria oyaga tukareka akorwo ena ciringi 300 make ma mahũthĩro make, na icio ingĩ tukamũigĩra bengi akaunti-inĩ yake ĩrĩa manajaga na treasurer witũ. Na tondu kwiragwo Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda, thutha wa mĩaka 10 akĩhota gũkorwo igithĩtie ciringi 400 na bengi ĩmwe, na akĩgĩa na rĩrirĩria rĩa kwĩgwatĩra mbathi yake we mwene na kũnyitwo mbaru nĩ arũgamĩrĩri a mbathi cia Manchester hamwe na andũ amwe a wendi mwega, na makĩhothania ciringi 1,200,000. Na tukaweza kununua basi ya Njoroge ambao tumekuwa tukifanya kazi nao, ambao imekuwa ikiangaliwa na mama yake na ndugu yake. Kuma hau Njoroge akĩgĩa na mwĩhoko wa gũteithagĩrĩria nyũmba yake, kuona nĩ ambĩrĩirie gũthũkũma na mbathi ĩno ĩrĩa yakuanaga Thika gũthiĩ Nairobi. Nikamwambia utanunua gari lakini utasoma. Mtu akiwa anasoma ndio atapata kasi. Akaniambia hiyo kasi yake atanunua gari. No thutha ũcio mũtũrĩre ũkĩgarũrũka, thutha wake kũremererwo nĩ kũrĩha thirĩ wa bengi wa ciringi 400 iria atigĩtie, kuona mbathi ĩno nĩ yagũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte na gũcoka gũtahwo nĩ bengi. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Njoroge agĩe na wagagu ta ũrĩa nyina aratarĩria. Akona stress kwa sababu Njoroge kila siku anakuja ananiambia tuende gari. Masaa ya saa 8 Njoroge anapiga mlango kwangu. Usiku nikamuuliza Njoroge ni nini? Akaingia, nikafungua mlango akaingia kwa nyumba. Akaniambia tuende gari. Rĩu nĩ morĩtie andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩria na kũrĩha thirĩ ũcio ũngĩ ũtigarĩte, getha Njoroge acokerio ngari yake, kuona nĩyo we na famĩlĩ yake marehokeire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.